Maria mothe tukuhariirie thiini na nja wa bururi njitagwo Harun Njoroge wa Maina na tukianjiriria ni ati mubunge wa Thika Tauni Alice Ng'ang'a arendekithia ugai wa kigina kia ukuria wa icigo cia ubunge kia NGCDF kigayagwo kuringana na uingi wa andu wakorwo icigo iria iri na andu aingi itikugayanio mihango-ini iria iroka ya kurora ucenjia wa mihaka. Augite gwika uu noyo njira ya gutigirira kuri na uigananu ugai-ini wa kigina gia thirikari, akiuga ti kihoto gukorwo icigo ciothe cia ubunge ikigairwo mbeca ciganaine. Gĩikaro gĩkĩ kĩa mũingĩ wa wodi ya Hospital Hill gĩcigo-inĩ gĩa Thika Tauni kĩrĩa gĩthaganĩtio nĩ mũmbunge Alice Ng'ang'a gĩa kwarĩrĩria ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa NGCDF nĩkuo mũmbunge ũyũ arurumũrĩte ndereti ya ugai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ. Pesa ya CDF tusipatiwe kulingana sitikaigananio ta magego. Thika Tauni, Juja na Ruiru nĩ imwe cia icigo cia ubunge iria irĩ na ũingĩ mũnene wa andũ. Alice Ng'ang'a akĩendekithia ũhoro ũyũ ũgakorwo ũrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makarorwo hĩndĩ ya mĩhang'o ĩrĩa ĩroka ya ũthũrimi wa mĩhaka. Oko matikagania constituency citũ cia Juja, Thika na Ruiru. Magatua constituency super constituencies. Super constituencies nĩ kuga constituency no ĩrĩa ya Thika no maũndũ mothe twĩrwo what is the maximum number of every constituency and what is the minimum. Then we divide with the number of the population or the registered voters. Athiĩte na mbere kuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩgĩa na ũigananu ũhoro-inĩ wa ũthii wa na mbere angĩkorwo mbeca na tabarĩra cia ũkũria iragayanio ciganaine kũndũ guothe. Kĩgĩna gĩa CDF gĩetwo gũka ngaheo maita merĩ kana ngaheo maita matatũ, ũguo nĩ tũgũkorwo tũigananĩtie andũ othe. Okorwo nĩ mbeca cia thirikari nene cikĩheanwo kana ũthii wa na mbere wa mabarabara tũtingĩigananio na constituency icio ingĩ, tondũ warora gũkũ gwitũ population is very high, everything is very needy na tũragayanio mbeca kuiganania na andũ arĩa angĩ. Mũingĩ wa gũkũ nĩ ũtambũrĩte itemi rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF kĩnyitĩte na mũno ũhoro-inĩ wa gĩthomo thengia wa gũkorwo mbeca iria iheanagwo cia basarĩ nĩ nini. Kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF nĩ no njuge kĩambe kĩnyitĩrĩre ciana iria ciothe ciraremereirwo nĩ cukuru na iria ciothe nĩ hena ciana cirahĩtũkire na rĩngĩ mũciari ndarĩ na hinya, ciana icio ciothe cinyitĩrĩrwo na kĩgĩna kĩu ciambe cithiĩ cukuru. Kĩrĩa kĩngĩ gĩgũtigara matigari marute mawĩra maya mangĩ andũ marendekithia meke atĩa mathondeke. Nĩ tũĩ ũhoro wa CDF na maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩgĩkorwo ĩke. Mwaka-inĩ wa bajeti ya thirikari o gĩcigo kĩa ũmbunge kĩbatiĩ kwamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 100 mbeca iria ihũthĩkaga ũkũria-inĩ na maũndũ ta kũheana basarĩ, gwaka mathukuru na tabarĩra ingĩ cia ũgitĩri ta ceceni cia borithi na kambĩ cia macibũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tukiuma Thika tuingire kaunti-inĩ ya Murang'a kuria thukuru wa kothi cia moko wa Kigumo nĩ ũhingũrĩtwo na arutwo 400 makĩyandĩkithia kwĩruta kothi ngũrani. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thukuru ũyũ, mũmbunge wa Kigumo Joseph Munyoro augĩte nĩ marĩhĩire arutwo aya bithi yothe gũkũ andũ ethĩ makĩhinyĩrĩrio bata wa kũhĩmbĩria kothi cia moko ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Nĩ cukuru-inĩ mwerũ wa kothi cia moko wa Kigumo ũrĩa wakĩtwo nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra gĩa gĩcigo gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra cukuru ũyũ, mũmbunge wa Kigumo Joseph Munyoro augĩte ũhũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 60 na kũrĩa wĩra mũnini ũrĩa ũtigarĩte ũrathiĩ ũrĩkĩrĩire. TVET ĩno ĩrĩte ciringi mirioni 60 na nĩ kũnyitanĩra na thirikari nene na mbeca citũ cia CDF. Oguo nĩ tũrona ithuĩ nĩ tũkũhota gũteithia ciana citũ. Gũkinyĩria rĩu arutwo makĩria ma 400 nĩo meyandĩkithĩtie gũthomera kothi ngũrani na kũrĩa kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 8 kĩigĩtwo keheri-inĩ nĩguo kũrĩhĩra arutwo aya bithi. Tũhotete kũregister ciana nyingĩ, ciana iria tũraregistrĩte as per last week cirarĩ ciana 360 na ciana icio nĩ tũrenda gwĩtĩkia gũgĩkinya Monday nĩ magũkorwo mokĩte. Ramerĩte andũ arĩa othe mekwĩyandĩkithia moka ithuĩ nĩ tũkũmahe sponsorship no ũcio nĩ ũndũ tũgwĩka tondũ already twĩna ciringi mirioni 8 tũigĩte kando cia kũhe cukuru ũyũ nigetha mahote gũthomithia ciana kothi iria meyandĩkithĩtie. Arutwo na aciari makĩgathĩrĩria kũhingũrwo gwa cukuru ũyũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgũkorwo ũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ andũ ethĩ. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mwanake wakwa ũretwo James Njoroge Ngugi
tondu ni arikirie cukuru form 4 na ngiaga uhoti wa kumutwara na mbere no hindi ria ndiraiguire guku kwina cukuru itari na marihi ndakiuga tuke nigetha ambiririe uria ngienda na nikio tukite tondu ria araturire ni aturihiire na ngakiuga atiriri ona aria mataiguite moke gutire no ritu wikuo na ndirona ni guguthie wega gukiri uguo andu ethi mataritwo kuhimbiria kothi cia moko kuona ni njira imwe ya kuhotithia mundu kwiyandika guku cukuru ugitanywo kwarahura utonga wa kigumo. Thirikari itu ni geretie muno and especially through the principles uhoro wa gu create awareness ya the technical courses na technical courses turashita ni skill based in the sense that mwana tonginyeterere andikwo nigetha one irio cia muthenya mwana okaguku atrain guthondeka thitima da tonginyeterere thirikari mwandike kana mundu amwandike no ni akwiyandika atuika bundu wa mahiga atuika wa mai ni akwiyandika mwaka institution teno haha mumenye ni twakuria itura riri ngiribotera Inoro TV kuma Kigumo kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Tuthie kuria kaunti-ini ya Laikipia kuria kigomano gia President William Ruto munini wa Rigathi Gachagua maminista na maafitha a ngathi ya iguru thirikari-ini yake no kirathie na mbere umuthi ari thiku ya gatatu ya mucemanio uyu atongoria a kanjo ya magavana na kamiti cia bunge ni mekinyitie kigomano-ini giki na riu tukunyitanira na muruna witu Martin Munene imwe kwa imwe ari kuria Nanyuki kuria kigomano kiu kirekirwo. Martin, ni mariko marathie na mbere kwa ihinda riri ku Nanyuki? Ni wega muno Harun na nyambe njuge ati no atunyanyire mukawa no hatikiri horo na njuge ati kiugano kana kigomano giki umuthi ni thiku ya gatatu na President William Ruto ni akoretwo agitongoria andu maafitha aria nene muno thirikari-ini yake okorwo ni maminista andiki akaru atongoria kana aria makoragwo mari atari yake na umuthi ni aracemania na atongoria a magavana kana kanjo-ini ya magavana na oho ni arakorwo agicemania na abunge na muno abunge kana aria makoragwo maikarire kana aikariri ite kamiti itiganite na oho atongoria kuria bunge na kiria kiratuma mucemanio ukorwo wina bata ugiririkana ira mundu gwitwo President William Ruto ni arakorirwo agitariria uria thirikari yake arenda erute wira no ririkane ati kindu gigwitwo thirikari gikoragwo na moko matatu kana honge ithatu na imwe ni kindu gigwitwo bunge na koguo president he maundu atangihota gwika ona akiendaga agikorwo ndegukorwo na akinyitanira na kindu gigwitwo bunge na koguo gitumi kimwe gia gukorwo agicemania na abunge kana atongoria bunge-ini ni gutigirira ati thirikari yake ni iraruta wira hamwe wega na bunge okorwo ni mawatho marenda makorwo makihitukio na njira iria yagirire na kahinda karia kagereire ucokio ririkane kindu gia bata muno bunge ikoragwo igika ni gukorwo igithondeka kindu gigwitwo budget no ririkane ati mbeca cia thirikari itigitumikaga o uguo ni cikoragwo na mufango uyu ukoragwo ugithondekerwo kuria bunge na koguo hena bata gutigirira ati ruhonge ruria president akoragwo gitongoria ni ruo executive ni ruranyitana na ni ruratwarana wega na kindu gigwitwo bunge kana legislature na koguo nikio mucemanio uyu wo muthe wina bata ucokio ni uririkane thutha wa katiba ya Kenya ya mwaka wa 2010 ni kwagire na thirikari cia matura kana counties na koguo umuthi thengia ya bunge cio president ni aracemania na kana kamiti no ya kindu gigwitwo kanjo ya maminista na president na munini wake ni maracemania na atongoria a kindu gigwitwo governors kana magavana ni tondu uririkane ni gukoretwo rimwe na ngucanio ukaigwa county kana magavana makiuga mbeca ciao ni iracererwo citirarekererio kahinda karia kagereire ugacoka ringi ukaigwa kwina ngucanio ya no wagone gwika una kwina ukaigwa rege magavana makiuga thirikari nene ni raturanga ni raruta mawira maria matari mayo na maundu tamacio na koguo nigetha thirikari kuma hari iguru ginya matura-ini makorwo makiruta wira me hamwe nikio mucemanio uyu wina bata no ririkane kiambiriria kia mwaka na koguo nigetha uririkane ona andu aya mathuritwo kuria ta magavana na abunge mathurirwo na kiama kia UDA na kana ngwataniro ya Kenya Kwanza na koguo hena bata o gukorwo makinyita kana na mari hamwe uhoro
horo-ini kana ndereti-ini ya niki magwo ne gukorwo magika ta thirikari na koguo mucemanio uyu nikio wina bata na kuma kana kahinda-ini gaka Harun uria kurathie na mbere ni ati mucemanio uyu kana miario yao ni yakeheri-ini no ni twakorwo tukirwo ndagika itari kuraya ni tugukorwo tugitikirio kuingira mucemanio-ini ucio nigetha tugikorwo kana president agikorwo agitariria mukenya kugerera ceceni cia mohoro ni atia arenda na ni atia akorwo akiaraniria na bunge aya na ni atia akorwo akiaraniria na magavana uguo niguo tugikorwo tugika guthikiriria na gukurehera nigetha ugikorwo kimenya mwirorerwa inoro ni atia kurathie na mbere na ngagicokia studio kuma county ino ya Nyeri ni ngetwo Martin Munene na bica ici kahoro ni mundu gwitwo Bogwa. Muno Martin mwena ucio mwena Bogwa mwena Gacuri ni wira mwega muraruta na togo agitariria ni county-ini ya Nyeri no mucemanio wi tauni-ini ya Nanyuki riu tukiuma Laikipia tuthie kuria county-ini eo mariganite na Laikipia etagwo Baringo kuria maabitha a ugitiri kuma ruhonge rwa mbiraru rwa borithi na atongoria a ugitiri wa matura ni magite na mucemanio mwena wa Chemolingot Tiati county-ini eo ya Baringo o ni kurumirira tharikira ya aici kana ya ica ikuhi iria iratigire andu eri makuite na ekinae magethara na ng'ombe 150 ta uria gathoni wa Njehia aratariria. Kwa ihinda rĩa makiria ma miaka 40 aikari a matura mamwe ma kaunti ya Baringo matire mamenya thayo kumana na tharikira cia mahinda kwa mahinda na wici wa mahiu. Itemine ria gwetha kihonia honge itiganete cia ugitiri hamwe na cio rwa mbiraru rwa borithi atongoria a muingi na atongoria athure magete na mucemanio wa kwaririria ugaruruku uria magirirwo ni kurehe niguo tharikira ici kinyamuthia. Matongoretio ni Major General David Tarus uria utongoragia gicigo gia ithuriro ria bururi maabitha ya maugete mugaro na ndeto cia kwirikana ati ni matiganirie gicigo kiu makoretwo kuo makihura firigiceni no riu marenda kugarurira uria marutaga wira. We want to come up with a Marshall Plan that will include different action plans. For example, we want the political line of action. We want to bring in the socio-economic line of action where we try to understand issues to do with social economic issues. The approaches have been maybe forceful kind of approaches, maybe reactive. When things happen, they come and react, they come. But now we are sitting down together and coming up with a roadmap. A roadmap is critical. Tiga kugacirithia ugitiri mubango murikariku ni wa gutigirira ni menjera maundu maria macungagiriria uhaguku wa ugitiri niguo mamethere kihonia gia gutura. Introducing issues like irrigation, digging boreholes and water pans and dams so that there is water and pasture for the communities so that they are not moving from location to location. We open up the roads, all these roads that is going towards Turkana and West Pokot and to Nakuru, that these roads must be opened up so that it is easy for the security personnel to move. It is also going to be very easy for the civilians to do trade and economic activities will thrive in this region. There is a political will to develop this place out of the current problems, and I'm extremely positive that so many things are going to happen to help make this place, bring this place up to speed with the rest of the Republic. Just like every other Kenya, we are yearning for schools. Our people need schools, we need dispensaries, hospitals, we need electricity. Atongoria a muingi maugete thutha wa mucemanio uyu ni marona kamweneni ka mwihoko angikorwo maundu maria maririirio ni megukinyanirio. Ile previous approaches have not beared any fruit, but now I think coming together, sitting together, reasoning together, talking together, sharing together, doing development together. Now this government has shown from this initiative now that it is ready and willing to engage the community and to develop this place out of its current problem. Girifotera Inoro TV, Jeta Wagadani, Wajihi.
Thegio muno gathoni wa jehia kungina kuo wandikithia wa arimi kaunti-ini ya Laikipia ni wajiriirie kuria thirikari itanyite kwandikithia arimi maratemera 100,000 kaunti-ini yo. Maabitha a ruhonge rwa wathani makiuria arimi maheane riboti ya ma kuona macibu na nini yao ni megukorwo magicera migunda-ini. Macibu na nini yao matanyitwo kwandikithia andu matauni-ini, makanitha-ini, micemanio-ini ya itura na kuria guothe muingi ugomanaga. Mururumo wa kwandikithia arimi bururi-ini ni uhuritwo cabi ona kaunti-ini ya Laikipia mĩhang'o ĩrĩa igatirihwo tariki 14 mweri uyu. Macibu na nini yao kaunti-ini yo ya Laikipia ni marikitie guthomithio uria megutabania wandikithia ucio. Kwa wakati huu tuna train chiefs na sub chiefs ndio watakuwa wanafanya exercise, na of course watasaidiwa na village elders kufanya either door to door registration ama wawe wanaenda kwa mahali kuna barazas na any forum yote ambayo itakuweko. Tunawaambia wengine waone hata kama ni kwa makanisa, wakati watu wametoka kwa kanisa waweza kuisajili. The agriculture officers who are doing it, but now it is more detailed because with the help of the chiefs and sub chiefs it will be done very well. We want to verify the actual farmers that we have. Kaunti-ini no thirikari itanyite kwandikithia arimi maratemera 100,000 arimi 20,000 maria gicigo kia ubunge kia Laikipia ya irathiro. Unajua farmer kulingana na agriculture officers wanasema farmer ni ule analima either umekondisha ama umeown the land. Kwa hivyo hata wale ambao wana lease na walime hao ni wakulima. This time we don't require a title. You just need to come with your ID and then know the acreage of the farm you are doing and the 3 main crops that you are going to farm. And mostly in Laikipia East, if I can mention, most of the main crops that we do maize, we also do wheat in some areas and potatoes. And even some areas they do horticulture. So if you are one of those who are doing real farming, crop farming, because the livestock and other issues on fisheries will be done later. This is especially the registration for the crop farmer. Itanya ria wandikithio uyu ni thirikari imenye itari ria arimi bururi-ini na kuria gukuhi nao makamukira fataraitha ya thogora wa thi niguo mahote kurima kuhunia bururi. So you should know where you come from and the name of sub chief and the name of your village elder, the name of your chief and even administrator, ward administrator. So because you'll just get the fertilizer just next door. So it is very important that we register as farmers this time loud. Riboti ya Harun Njoroge wa Maina niyo gutuheka mweke ga kuhumuka o ndagika nini tu turacokereria na mangi maingi na mamwe mamo ni gugutwara kuria kaunti-ini ya Naikuru. Niguo kinya ihinda ringi ria gutiriha mwaka na kuingira mwaka mweru tukiririkana irathimo iria tukoretwo nacio cia ugima wa mwiri na cia kiheo kia muoyo. Mwaka uyu wa 2023 ni Harun Njoroge wa Maina ndira kwendithiria mwaka uyu higirwo na irathimo tuthie na mbere na kuririkanana. Mabura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makĩria. Kenerera discounts cia magegania kuma gwa View sasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discounts cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ indo itiganĩte kuma Pwani Oil, Unilever na Optica. Hũra *87*5# kana scan QR code ĩno o rĩu wĩgwatĩre discount yaku na coupon hau. Redeem supermarket-inĩ o yothe ya Naivas na matuka mangĩ marĩa maranyita itemi.
hihi ciana ciothe gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ? Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence maina thitima zipo. Title deed ni hapo hapo. Thibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence, we promise we deliver. Tigai gwĩtigĩra Jehova Ngai witũ nĩ arĩtũnyitaga guoko kwa ũrĩo. Kĩndũ gĩothe warutire wĩra-inĩ wa Jehova, Ngai nĩ aroka gũkũrĩha maita maingĩ. Ngai ndaheanaga ũnabii wa ũrogi, aheanaga ũnabii wa gũcokanĩrĩria na ũnabii wa ũkori. Kiumia gĩkĩ tarĩki 8 wa Januari mwaka ũyũ nĩtũnyitanĩra na kĩbindi kĩa Rurumuka tũkĩambararia rĩtwa rĩa Ngai. Rĩu nĩ gũgĩconoka na gũconoka nĩ tondũ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ mũriũkia wa maũndũ. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati atũhe kiugo kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atũhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SAM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Usife moyo. Bwana ana mipango ya kukuinua wala sio kukudhuru. Mipango ya kukupatia tumaini kwa siku zako za baadaye. Endelea kusonga mbele. Kama huwezi ruka angani, basi kimbia. Kama huwezi kukimbia, basi tembea. Kama huwezi kutembea, basi tambaa. Kwa njia yoyote ile, endelea kusonga mbele. Dial *811 447# to get Usife Moyo. Tutanagia na katiba ĩno njerũ nĩ kũrĩ mahĩtia nginya mataheanagĩrwo bond. Itia rĩa kũragana, ihĩtia rĩrĩa rĩtagwo robbery with violence. Kegi. Bahasha. Andũ a mane. Nĩ nguoya kĩrĩa ndĩrona. Nitwacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Atongoria matiganĩte mwena wa Shinyalu kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ magĩte na gĩikaro na aikari kuoya mawoni ndereti-inĩ ya mĩgũnda yao ĩrĩa
kuhutio kiharo kia ndege gya Kakamega kiria kiratanyo kwaramio igithie na mbere. Magitongorio ni Senator Boni Halwale, aikari acio merirwo ati aria mekuhutio ni waki uyu ni mekurihwo ni thirikari niguo gutigirira mihango yao ya o muthenya ndina rugama ta uria Masi Wadia wa Muriithi aratariria. Musemanio uyu wa aikari ya Shinyalu kaunti ya Kakamega ugitongore ni Senator Boni Halwale, itanya riao ni kungania mawoni ma aikari aria mekubutio ni mubango wa kwaramia kibaro kia ndege gya Kakamega. Tuko na an estimated 80 families led by 80 heads of those families wako na watoto. We are putting everything into account kuhakikisha kwamba kwa maneno ya welfare and compensation tusiwe na complain hata moja. Atongoria ya mugite aria mekubutio waramia-ini uyu mekuribwo ni thirikari na muigana wa migunda yao. Kiwa tutaweza kupanua kiwanja hiki cha ndege, tupate airlines zingine pia ziweze kutua hapa, tupate ndege kubwa na pia tupate zile ndege za mizigo, tutaweza kuzaa nafasi za ajira kwa watu wetu wa Shinyalu na Kakamega kwa jumla. Ona gukirio gwa aikaria ni mareganite na reciria kuthamirio kithaka-ini kia thirikari, makiuga kwaya gugakorwo na mibenge sa thirikari ni iria goka marutororo undu uria ugakorwo umathukeirie muturire. Viongozi wameweza kutuelezea ya kwamba watapeana shamba kwa forest. Hilo kwangu kama mimi, maoni yangu Geoffrey, sielewani nalo ama siambatani nalo, kwa sababu unapopelekwa mahali kwa shamba lingine ambalo ni la serikali, huenda kutatokea mzozo baada ya serikali ambayo iko. Tunaomba serikali yetu watumia utaratibu, tujue tunaenda wapi na watalipa watu namna gani, kwa sababu wakati hii kiwanja ilikuja mwanzo kuna watu walikuwa wanapewa shilingi 5,000, mtu anachukua juu anaenda wapi? Wakitusongesha mahali penye watukupeleke mahali penye ambayo tutakaa kwa njia mzuri, vile tunakaa penye tuko sahi, angalau hata ndio tupandeko hata miti ifike ndio tutumie kwa njia ya kusomesha. Wadadori wa kibaro kia ndege gya Kakamega ni gatagati-ini ka mitaratara iria thirikari ya Kenya Kwanza ikinyaniirie thi wathi kuigana rimwe wathanini wayo, mubango uria ubuthirite kigina kia muigana wa ciringi milioni 150. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi Wadia wa Muriithi. Kuzizanga badresa kugina kuo gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irogo augite thirikari yake ni kunyitanira na thirikari nene gwaka ndemu icigo-ini itiganite kaunti-ini iyo. Gavana Irogo augite uyu ni mubango wa guteithiriria arimi kurimaga na mai niguo gutikagie na ng'aragu hindi ya riũa inene. Hindi ya mucemanio na aikari a wadi ya Segera gicigo-ini kia bunge kia Laikipia ya Rugongo, gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irogo eranĩire mubango wa gwakwo kwa ndemu cia guteithiriria kurũa na wagi wa mai. Matura mamwe ma kaunti ya Laikipia matuire magomeirwo ni thĩna wa mai, amwe makihoka njũĩ iria ikoragwo hatĩka-inĩ ya kũma rĩrĩa kũrĩ na riũa inene, na angĩ makagunwo nĩ tabarĩra nini cia mai iria irĩ matũra-inĩ, wĩra ũrĩa ũhũthagĩra mathaa maingĩ kũrĩkia. Aikari a matura ma Kariũnga na Naibo wadi-inĩ ya Segera merĩirwo kũheo ũteithio wa ihinda mbere ya thirikari gukinyanĩria waki wa ndemu. Tutakuwa na mikutano mingi sana kuanzia kati ya huu mwezi kuelekea mwezi wa Februari, tukiweza kuwashauriana na wakulima, hata sasa tunashauriana na wakulima waweze kujiandikisha kwa fertilizer, lakini bado tutakuja tuongee na wakulima ndio tuone vile watajipanga namna gani kwa sababu ya El Nino na tena La Nina. Wona tabarĩra ici ciakinyanĩra, aikari marĩkoragwo na ũhoti wa kũrĩma na mai, na koguo makehonia nginyagia rĩrĩa kwaga mbura kwa ihinda iraihu. Kwanza tukague zile borehole tuko nazo kama zinaweza itosha maji ya kunywa na maji ya kulima, na ndio ikiwezekana watu waweze kulima na hiyo maji kidogo ya drip irrigation, wataweza kupata boga, wataweza kupata hata nyanya na vitu vingine ya kitchen garden wanaweza pata, na ile inaweza simamia familia. Aria maigaga mahiũ makiria gĩcigo-inĩ kia Laikipia ya Rugongo nĩ megũbangĩrwo mathomo mauria mangĩiga mahuti ma mahiũ mao kwa ihinda makũrũmbũiya mahiũ mao rĩrĩa kwara riũa inene. Tuweze kuweka mabawa dams kidogo
zile zinaweza hifadhi maji wakati wa El Nino, na ndio wakati wa La Nina au wakati kutakuwa na kiangazi, wakulima wetu waweze kupata maji, wanaweza kulima naye, na wale wengine wetu wafugaji waweze kupata maji ya kupatia ng'ombe zao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Kuria kaunti-inĩ ya Naikuru, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩkĩrĩte ũira mũtuthũko wa mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui itũra-inĩ rĩa Tochasis wodi-inĩ ya Kiotagich Kuresoi ya mũhuro. Kũringana na obithaa mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya Naikuru, Leonard Bor, obithaa a ũgima wa mwĩrĩ nĩ matũmĩtwo matũra-inĩ macio gũthũrima mũtambĩre wa mũrimũ ũcio, nao aikari nĩ marutĩirwo mũkana wa kũrĩa nyama itarĩ ndore. Tũnyitanĩre na Marian Nyambura ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Naikuru atumenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Marian, habari za adhuhuri, na labda ni yepi ambayo yanaendelea huko ambako tunaelewa kwamba kuna mkurupuko wa ugonjwa wa kichaa cha mbwa hapo eneo la Kuresoi? Thegio mono, ni kwa kweli kwamba kufikia sasa tumeweza kuarifiwa kutoka kwa yule waziri anayesimamia masuala haya ya wanyama na pia kilimo katika kaunti ya Nakuru, Leonard Bor, ni kuwa hapo jana ama siku mbili zilizopita kisa hicho kiliripotiwa katika kijiji kimoja cha Tachasis, eneo la Kiptagich Kuresoi Kusini, ambapo kufikia sasa kile ambacho wanaweza kutuarifu ni kuwa kuna mbwa ambayo iliweza ilimuuma kijana mmoja, na kisha baadaye mbwa hiyo ikaenda ikauma punda, na kisha baadaye ikaweza kuuma ng'ombe. Na basi kufikia sasa mkurupuko huu wa ugonjwa huu wa rabies umeweza kudhibitishwa hapa katika kaunti ya Nakuru kufuatia kufariki kwa wanyama 10. Kufikia sasa kile ambacho tumeweza kuarifiwa na huyo Leonard Bor ni kuwa wanazidi tu kutuma maafisa wa afya kuhusiana ili kuweza kuangalia masuala kama haya ili kuhakikisha kuwa masuala ya afya ama ya afya ya umma imeweza kuzingatiwa, hususan wakati huu ambapo kuna mkurupuko huu, na basi wakiweza kutaka tu kutoa hiyo ilani kwa baadhi ya wakazi wote wa kaunti ya Nakuru kufikia sasa. Kwa hivyo kutokana na kifo cha wanyama hao 10, wakiweza kutoa ilani hiyo, wakiweza kuwarai wakazi kuhakikisha kuwa nyama yoyote ambayo wanaweza kununua kutoka maeneo tofauti hayo yaweze kuwa yamethibitishwa kuwa ni maeneo ambayo yanastahili ama halali kuuza nyama hiyo ili kuzuia mkurupuko zaidi. Kumbuka eneo hilo la Kuresoi kaskazini pia kuna kisa kingine pia ambacho tumeweza kuarifiwa hii leo pia, ambapo kuna watu 11 ambao wako katika hospitali ya Olenguruoni wakipokea matibabu baada ya kula nyama ambayo inaaminika kuwa ya sumu katika eneo tofauti, lakini katika kaunti ama katika eneo bunge hilo la Kuresoi Kusini. Vile wakiweza kusema kuwa kuna mtoto mmoja ambaye ameweza kufariki kutokana na kula nyama hiyo, kila ambacho wanaweza kushuku ni kula nyama hiyo. Kwa hivyo kuna visa viwili ambavyo kufikia sasa maafisa wa afya katika kaunti ya Nakuru wanazidi kufuatia kujua ni kiini haswa cha nyama hiyo mbaya ambayo wakazi hao wa Kuresoi Kusini wamesemekana kuweza kula na kusababisha maafa ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 11. Vile watu 11 wakipokea matibabu baada ya kula nyama hiyo ambayo inaaminika kuwa na sumu. Vile pia kuna watu wawili ambao tayari tunaarifiwa kuwa katika hospitali hiyo ya Olenguruoni wamepokea matibabu na kisha kuachiliwa kurejea nyumbani kwao. Kwa hivyo visa hivi viwili vimeweza kuibuka hii leo, na tutazidi tu kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi iwapo visa hivi viwili vinaambatana ama they are linked to each other. Basi tutaweza kuarifu watazamaji wetu mengi zaidi kuhusiana na kisa hiki. Kwako studio. Naam, asante sana Marian kwa taarifa hiyo kutoka Nakuru. Matumaini yetu ni kuwa muingi wa Naikuru na icigo-inĩ icio cia Kuresoi na Olenguruoni ni meguthie na mbere guthikiriria motaro maria maraheanwo ni maabitha acio a ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-inĩ yo ni undu wa ugima wao wa mwiri. Na riu tukwamba tuhunduke kuria kaunti-inĩ ya Nyeri, tauni-inĩ ya Nanyuki, kuria kigomano gia President William Ruto
Ruto, munini wake Rigathi Gachagua, maminista na maafitha a ngathi cia iguru thirikari-ini yake kirathie na mbere umuthi ari thiku ya gatatu ya mucemanio uyu, na riu tuguthie imwe kwa imwe tuthikiriria miario iria iratwarithio na mbere kuu ni mutongoria wa regi bunge-ini ya bururi uria no mbunge wa gicigo kia ubunge gia Kikuyu Kimani Ichung'wa. And that problem, Your Excellency, can only be resolved on your desk. And I'll be inviting you to have a sitting, as you have committed with governors, to also have a sitting with both speakers of the National Assembly and the Senate and the leadership of both houses, so that we are also aligned as to the provisions or the interpretation of Article 110 of the Constitution, so that we have no back and forth in terms of being able to process bills. So that, for instance, the finance bill, Your Excellency, if we were to start haggling on how we process the finance bill, the problems that bedevil the counties will continue, because we will not be able to collect the revenues that the Honourable Chair of the Council of Governors is expecting revenues to go to the county governments. And therefore, it is in all our interest that we are able to process bills expeditiously, especially bills that belong to counties. Your Excellency, in conclusion, allow me to introduce chairs of committees who are here. I will ask them to be upstanding. I can see where they are all seated. And the House leadership. Your Excellency, I also have a deputy, the Deputy Leader of Majority in the National Assembly, Honorable Mbaya, there. The Chief Whip, the Honorable Sivana Sosoro, there. We have the Honorable Naomi Wako right at the back, who is a Deputy Chief Whip. Thengio muno. Uguo niguo kurathie na mbere kuria Nanyuki kigomano-ini kiria kiratongorio ni president kia maabitha a ngathi ya iguru thirikari-ini yake, na nitugikorwo nitui Martin Munene mwena ucio nowe maitho maitu na gukorwo agitumenyithia maria mangi meguthie na mbere kuyumiria kou Nanyuki. Kungi nakuo gikundi kia andu ethĩ kaunti-ini ya Murang'a kiuritie uria wari governor Mwangi wa Iria gutiga kuruma na kwagira kiene atongoria athure. Makiaria na andiki a mohoro gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga, gikundi giki kiugite ni undu wa thoni kwagira munini wa president gitio riri akoretwo akiruta wira munene wa kugeria gucokaniriria ruriri hamwe na atongoria angi. Nitoingirire thirikari-ini na twi thirikari-ini kabisa, na mutongoria uria twi nake ndi thiini wa region ino ya Murang'a ngiaria Gikuyu ni Rigathi wa Gachagua, na ta ruriri no twaririe na urumwe nigetha tunyitane maundu maitu maria tungibatara me thiini wa metha-ini ya Rigathi wa Gachagua. Na njire wa Iria ni uru muno na ni muthuri, miaka yake ni muthuri, ni uru muno kukiraga rucini akaria miario itari na njira ya gukumithagia tongoria athure. Ithuĩ turenda kumwira akome kabisa. Nona wena high rank as per now nimwetagwo Rigathi Gachagua, his executive deputy president Republic of Kenya. Na turonire mundu witwo Mwangi wa Iria, former governor wa Murang'a, akenda kuico Gachagua na kiuga niwe kingpin of Kenya region. Turenda kumwira atigana na Gachagua piu na ndakarari ndeto ciake ringi. Turenda kwira wa Irio we riria wari gite-ini wari muthure ungiarumirwo ni mundu kibeti niwe wokaga kugira mundu ucio tuko. Warumirwo ni Wairagu tukimugira utuko, ukirumwo ni Alice tukatumagira utuko. Ithuĩ twamenyaga uria urenda na uria utarenda. Nawe riu tondu ri gite-ini, you must set a good example. We will not allow you to insult elected leaders. We nduririgie mwana mutahikaiga riu ni mundu muthure urathire uraruma Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua ti wa rika riaku. You are in Super League. Rigathi wa Gachagua Premier League. He is elected deputy president of this republic. Na turenda gugukania tukwire now we are in the government of UDA. Kungi nakuo gikundi kia aikari kana gikundi kia aikari a Seikuru Mwingi ya Rugongo nikihetwo irio ni kambuni ya uthondeki wa mabati ya Mabati Rollings. Kambuni ino yugite iheanite uteithio ta uyu kaunti-ini ingi ithano iria igumirwo ni ng'aragu, ikiuga ati ona gutuika uteithio uyu ndungihunia aikari acio magumirwo ni ng'aragu kaunti-ini ng'ima maritigagirira ni magayana na muingi kiria kinini mongania. Tulianza na Kilifi, tukaenda Kwale, tukaenda Kajiado,
tukaenda Samburu, leo tuko Kitui County. Kwa hiyo jani yote so far, ile chakula tumepeana mpaka ile tutapeana leo ni ya shilingi milioni 10. Hii chakula tunajua ni kidogo, haitatosha kila mtu. Na kama vile wana ACC amesema, ni lazima tufanye kazi ndio tuweze kujiamua. Tukiongojea molio haitatosha. Si ni kweli? Kwa hivyo naomba kitu kimoja. Hii chakula mkipata muitumie mzuri na murudi mashamba tena muendelee na kazi, na sisi tukipata chakula kingine tutawaletea. This donation is timely and we want to thank you in a very, very special way. Please do big, give them consideration. Nafasi ikipatikana ama chakula ikipatikana, tafadhali mfikirie hii Ikulu. Na tondu ni turarikireirie mwaka wa 2022 ni mwiboko ati mwaka wa 2023 ni ugukorwo mwaka wa irathimo cia Ngai. Rito riakwa ni Masewadia wa Muriithi, ngakwendithiria mwaka mweru muiyiro ni irathimo. Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Fresh episodes now available on Viusasa. Nachijitora kanuno monto buenete. Nshambebu yae. Wokangu kuchia tatangwele stage maate torre ngora kuna to kolegas. Rweri somoni bombo. Somoni gya koraga. Musacho ne rukunya kumbwa ti musacho yu. Wira mega sibusenko butisai. Tako buta mic. Yakanumu mbru mwawe gava. Ukwa bwate pitri. Ya yitimbwati. Akesi misai no tomanye tuko kyo mundata yo muchiu. Bagompange tuko tunyumba. No ready time. Ya tiba kama itikirega ntugurega nteke. Wika tomanye. Egeticha, a Viusasa original. Catch this new episode on Viusasa. Deakin College. Ino noyo college yemwetu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iria iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya Cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Leto ne George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru hari wendia wa ngundu itu kuria the Great Oasis Gardens na Nyukie, na gucokerie ngatho muno tondu ni utuhotithitie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4, na riu phase 5 ni hinguku, na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta, na wariha 100,000 1,000 irathi guteithia andu aria matehotete. Ni tukwendete bikamuheani Ngai akurathime. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Nitwacokereria family ya ciana igire iria cioragirwo na miri yacio ikihithwo bafu-ini ni marahoya gukinyanirio gwa kihoto gia ciana ici, guku makioria maabitha borithi kuhanyukia uthuthuria niguo mugeri ngero eno akinyukirio makinya ma kiwatho. Mwikuiro munene wa ngero eno ni nyina wa ciana ici uria uhingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Kikuyu.
Kurare na kihana maithori itura-ini ria Kerwa Kikuyu igongona-ini ria mathiko ma Brian Kinyanjui Gaitho na Elizabeth Wambui Gaitho aukuru wa miaka 73 aria moragirwo na miri yao igitiganirio bafu ya nyumba yao itura-ini ria eka 5 Kerwa utuku wa kurugia mwaka. Kuringana na guka wa ciana ici Ngugi Mburu, family ino irehoka borithi ni maratabania uthuthuria mukinyaniru niguo mugeri ngero ino akinyukirio makinya ma watho. Muthe yuma thiko ya kuhurukia ciana ici na no twende thirikari itengerie ripoti ino na ihenya tumenye nari haki ya watoto. Ithe wa ciana ici atari arataukirwo gitumi kia mugeri ngero ino kumitabania na kuruta ciana ciake muoyo akienda gugataririo gitumi gia ciana ciake kuragwo. Tukiramia niki kirathii na mbere no njuri mundu agikorwo ena thina hiwa meciria kana undu wa muthemba ta ucio nega rigi kuhoyaga uteithio kuma kuri andu aria mangiona no mamuteithie. MCA wa wodi ya Siguna Naftali Munyaka akiuga mararutithania wira na honge ciothe cia uthuthuria niguo gutigirira kihoto gia ciana ici ni giakinyanira. Undu uyu wina thigari na nitui ni megwika kinagumbaga kana kwenjera kihumo kia ngero ino irahanike gwitwana twiri. Mwekwirwo munene ngero-ini ino ni nyina wa ciana ici uria kwa ihinda riri uhingiritwo thero-ini ya borithi ya Kikuyu etereirio uthuthuria kurikirira niguo arugamio bao-ini na guthitangwo na ihitia ria kuragana. Kuratuika kuna mukwiro umwe wi thiini gwiciria ne kuheana uhoro uria gwathire na mbere nigetha ona ithuĩ ngoro citu ciganire. Kuona ithuĩ tutiramenya kĩ gĩthiĩte na mbere ona ithuĩ twina ciuria nyingĩ ta icio andu mareyuria. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kerwa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tukiuma Kiambu tuingire kaunti-ini ya Naikuru kuria wagi wa mbura na iria yaura kwaga kuigana ni umwe wa maundu maria maracungiriria ugwati wa iria ria Naivasha kuhwa mai na gikiro kinene. Ihinda-ini ria mieri 3 ihetukite muigana wa mai iria-ini riu ria Naivasha ni ucokete thi, gikiro giki gikirigirirwo gucoka thi ona makiria kuringana na ucenjia wa riera uria urathie na mbere guku bururi-ini. Kuringana na riboti ya ruhonge rutari rwa thirikari rwa kurumbuia iria ria Naivasha la Narua, gicunji kia 75 harĩ 100 kia njũĩ 13 iria citagirira mai iria-ini riri ni igwite ni undu wa mbura gutingiara, noguo gucungirira muigana wa mai iria-ini ria Naivasha gucoka thi. Kwa ihinda riri rũĩ rwa Malewa kuringana na riboti iyo no ruo rutigarite hari ihumo cia mai kana njũĩ iria citagirira mai macio iria-ini ria Naivasha. Rũĩ rwa Karati na Girigiri ikirikana ihwite mai biũ. Honge cia thirikari iria ciehokeirwo wĩigĩrĩrĩki wa guthũrima mĩgariũrĩre ya iria rĩrĩ ikĩũrio gutigirira ni ciahĩtana na aria maratabania mĩhang'o ya kũhingĩrĩria mai rũgongo rwa njũĩ ici nĩguo iria ria Naivasha rĩtige gũtingiarĩrwo. Kira ugendi uria uguciriirie aigithia gwaka mikawa na guthondeka mieke ya mawira undu umwe na kambuni cia urimi wa mahua ikihuthira mai kuma iria-ini riri. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Aningige wa Nyamu. Thegio an na kuria Gongu maafitha a ruhonge rwa wathani ni mahĩmbĩirie watho wa president wa kumenda mahande miti na monereria muingi kuhanda miti. Cifu wa itura ria Gongu Kajiado George Kimemia agitungoria mihang'o ino. Cifu Kimemia agikũngũĩra miaka 53 yake ya guciarwo anyitanĩire na munini wake hamwe na ikundi itiganĩte kuhanda miti ceceni-inĩ ya borithi ya Gongu. Maafitha ya aruhonge rwa wathani wa matura moretie muingi kuhimbiria uhandi wa miti ona ya matunda, makiririkania muingi faita ya miti hari kugitira maria matigicĩirie na gutheria riera. Twike kaundu kangihota gututeithia na guteithia andu a Gongu ona guteithia bururi ni undu wa mazingira maitu ga kuhanda miti. Ni undu ucio muthi ni guhandaga miti 53 iria irarugamirira miaka iyo ndakinyia muthenya wa umuthi
nake my assistant chief wakwa kurigana na directive ya president nake ne kuhanda yake 20 na ongerere nge 10 yake oka 30. Anake murona thutha wakwa ni anake a street boys, mari street boys na riu ni macokire makiriform makoragwo cukuru etagwo Global Rehabilitation Center. Tukoretwo tukinyitanira nao horo wigie kwirutira kuhanda miti nigetha tuthondeke bururi. Mwina family gathering muhande miti, mwina birthday cia ciana mohiki kwathimisha, cause the more we plant trees bado niturateithia mazingira maitu, na tukuga ati nduri na compound ya kuhanda to muhako uhande miti forest ona waku no uhande ona ngoni fruit tree. Tukenete muno tondu ni agituonia kuhanda miti na ni atuonia kumenyera mazingira maitu. Kuringana na uria tuthomaga cukuru twiragwo wahanda miti miingi nayo mbura igeka ati ikaura, nayo mbura yaura irio ikamera na tukage irio cia kuria. Happy birthday to you. Kũngĩ nakuo ikundi cia gũtetera mũingĩ nĩ inyitanĩire na honge ingĩ cia thirikari na itabanĩtie mĩrũrũngano itũũra-inĩ rĩa Marani gĩcigo-inĩ gĩa Kitutu Chache ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kisii ũkũmithia ciĩko cia ngero mĩciĩ-inĩ iria cierekeirio ciana. Atongoria a mũrũrũngano ũyũ maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona ngero ici irongerereka o gwakĩa ica ikuhĩ arĩ kũrĩa kahĩĩ ka mĩaka 3 kerĩga gũkũrwo maitho nĩ andũ matoĩkaine. Nĩ kambeini meranĩire gũtwarithia na mbere makiuga ona ũkĩa na mathĩna ma meciria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maracangĩra ngero ici. But basically what is coming out is that we need to action much more today than we did yesterday. And again, it's just a cross-cutting issues. It's not only about poverty. It's not about lack of information. It's also about intertwining factors like mental health. When you find a father doing such thing, you find that issues of wellness and mental health are actually an issue. And that's why we say that actually this discussion has to start at the family unit. That's where there is a father, there is a mother, there is brothers and sisters. Most of these violences we are talking about, they're not done by people who are not known to the victims. There are people well known to the victim. Riboti ĩyo ta ũrĩa iharĩrĩirio nĩ Wangui wa Mwangi nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ, na ũngiumagara gũtige na mĩario ya mwandĩki wa mabuku wĩtagwo Albert Einstein augire atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũhana gũtwarithia mũithikiri kana baithikiri kũringana na kwanyu ũrĩa mũmĩtaga, ati nigetha ndukagwe ugitwarithia muithikiri no nginyagia uthie na mbere na gucocera uria kwiragwo gucocera gutwarithia matanga nigetha utigirire ati ndunagwa no hote kuiga balance. Uguo na njira nguhi ni kuga muturire ndwendaga gutigithiria thie na mbere na kung'eng'ana thie na mbere na kugiginyana. Ngatho cia mwanya jitagwo Harun Njoroge wa Maina ugie na miaraho miega.